Mũthia mũthia ihinda rĩa mĩeri 8 rĩrĩa rũhonge rwa ũkinyanĩria rũkoretwo rũrutĩte kũrĩ akenya mandĩkithie raini ciao cia thimũ rĩrathira thaa 6 ũtukũ wa ũmũthĩ, na raini yothe ĩtegũkorwo yandĩkithĩtio mwene ndekũhota kũmĩhũthĩra rĩngĩ kũhũra kana kwamũkĩra thimũ, gũtũma kana kwamũkĩra ndũmĩrĩri ona kana kũingĩra nenda-inĩ. Riboti ya rũhonge rwa ũkinyanĩria ya thikũ 2 hetũku yonanĩtie atĩ bũrũri-inĩ kũrĩ na raini cia thimũ mirioni 64 na ngiri 700, no raini mirioni 53 na ngiri 200 nĩcio irakoretwo ciandĩkithĩtio, raini mirioni 11 na ngiri 500 igakorwo itandĩkithĩtio. Nilikuwa industrial area lakini nimetoka huko last week on Friday. Sasa ndo nimekuwa free, nilikuwa nataka line zangu zishughulikiwe. Nimetoka Kiambu na huko line haziendi, hazisongi. Mpaka nikasema kwa sababu niko na shughuli huku nikuje niliniwe nifanye shughuli zangu huku za hizo mambo za line. Kambuni ya Safaricom ĩrĩ na raini makĩria ya mirioni 42 yandĩkithĩtie raini mirioni 38. Kambuni ya Airtel ĩrĩ na raini mirioni 17 yandĩkithĩtie raini mirioni 13 na ngiri 400. Rĩrĩ kambuni ya Telcom ĩrĩ na raini makĩria ya mirioni 4 na ngiri 500 yandĩkithĩtie raini mirioni 1 na ngiri 800. Process ni ukija tu hapa na ID, kuna maagent wako hapa nje wanakusort hapa nje kama uko na original ID. Mũingĩ ũkĩhanyũkania na mahinda, atongoria a rũgongo rwa bũrũri hamwe na aikari maroria thirikari yambe ĩrũgamie mũbango ũyũ wa kũhinga raini cia thimũ, makiuga thimũ icio na raini nĩcio aikari a gĩtarũ kĩu marehoka kwamũkĩra ũteithio wa kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩmagũmĩire. The people that are affected with the drought live in far villages and centers, far from any customer service centers where they'll be able to update their registration. Kambuni cia ũkinyanĩria ta Safaricom irathiĩ na mbere kũria mũingĩ wĩtĩkĩre kwandĩkithia raini ciao ona gũtigarĩte mathaa manini. Rũhonge rwa ũkinyanĩria rwarutire mũkana ũyũ wa kwandĩkithia raini cia thimũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka rũkĩhũthĩra watho na mĩtaratara ya ũkinyanĩria na mohoro wa mwaka wa 2015 arĩ njĩra ya kũhũrana na ũhũthĩri wa raini cia thimũ, gũtabania wĩkinaĩ na andũ kũiywo mbeca kũhetũkĩra thimũ, ũtoi na ũhorania wa mbeca. No mũingĩ ũgĩtetia mũkana ũrĩa warutĩtwo wa mweri wa kana, na hau nĩho mũthenya wa mũthia wagathĩkirwo ũmũthĩ ũtukũ. Kenya ndĩrĩ ika mĩhang'o-inĩ ĩno ya kũrũngaria rũhonge rwa ũkinyanĩria wa thimũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, nĩ amu ona bũrũri wa Nigeria ũrĩ na raini makĩria ma mirioni 200 cia thimũ nĩ wĩrĩgĩte kũhinga raini mirioni 75 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Bũrũri wa Zambia nĩ wahingire raini mirioni 2 cia thimũ. Bũrũri wa Tanzania mwaka mũthiru mweri wa 7 nĩ wahingire raini mirioni 18 cia thimũ, na bũrũri wa Ghana ũrĩ mĩhang'o-inĩ o ta ĩno ya kwandĩkithia raini cia thimũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.